Mũthia-inĩ wa mwaka wa 2019 nĩguo minista wa waki wa mabarabara James Macharia atangathire mwako wa barabara ĩno ya Mau Mau hamwe na bara iria ciothe cionoreirie bara-inĩ ĩno kilomita 540. Mbere ya mwako ũyũ kwambĩrĩria, mũingĩ ũkagomana kũheana mawoni mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ekinyĩtie gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ kũrugũria mwako ũyũ. Tukenete mũno nĩ ũndũ wa mũheshimiwa witũ, nĩ ũndũ wa kwĩnyihia na akahota gũkinyĩra president witũ. Marĩhi kũrĩa riothe mekũhutio mwako-inĩ ũyũ nĩ marĩrĩirio o gwata kũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Wagĩa na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rũkũngũ nĩ marĩitaga maĩ nigetha matia gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Ongorwo nĩ mũtitũ nĩ tũramenya kwĩna nyamũ nĩguo gwĩkĩrwo bumps nigetha tũtigathũkie nyamũ kana kũraga nyamũ. Aikari makionekana kũgĩa na ciũria ciĩgiĩ mwene kandarathi, kuona no mende mbeũ njĩthĩ mone mawĩra na oho mĩgendere ya ene kandarathi angĩ ĩgĩkĩrĩrwo cuke. Tũrĩ na jeci nyingĩ mũno gũkũ na nĩ ĩrabatara kũheo wĩra na gũthuthurio makĩria nĩ tondũ andũ acio maikaraga me indo gũkũ na no twende maheo wĩra. Mũmbunge wa gũkũ Gatanga Injinia Nduati Ngũgĩ akerĩra aikari mahoya mao nĩ megũkinyanĩrio. Taũni ya Gatũra nĩ kũneneha, taũni ya Kĩrwara, taũni ya Kĩmandi, taũni ya kũrĩa Kĩhumbu-inĩ, Kĩunyu, icio taũni ciothe nĩ kũneneha tondũ biacara nĩ kuongerekana mũno gũkũ na arĩmi nĩ megũteithĩka. Nake DCC Okake Etiang akĩhoya mũingĩ kũgĩa na ũnyitanĩri na mwene kandarathi nĩguo kũmũhũthĩria mwako ũyũ. Sio kama zamani kuna miradi zingine huwa tunaweka hapa na watu wanaweka siasa inachelewesha, but for this one tunashukuru ya kwamba wananchi wameikubali na wanajua manufaa yake, na kwa hivyo tunajua ya kwamba mambo yatakuwa ni mazuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.